rĩera rĩgũgĩkorwo rĩikarĩte mũthenya wa ũmũthĩ kũringana na ataaramu a rĩera arĩa makĩheanĩte riboti ĩyo. Na rĩu tũrenda tũingĩre thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa gũkorwo tũkĩrora magathĩti. Mbere ndaya reke nyambe ngũmenyithie ũhoro wĩgiĩ Stahili app. Stahili app mwĩroreri wa Kameme TV ũkĩte nĩguo ĩkũgune we. Na kĩrĩa ũreka nĩ gũthiĩ harĩa ha Play Store ũka download Stahili app thĩinĩ wa thimũ yaku, ũgacoka ũkarũmĩrĩra makinya maya. Ũkaihũria ciũria, ũgeka survey o hau ũguo, nĩ ciũria citakĩrĩ nditũ, ũgagĩcihũria na warĩkia kana ũgatagata-inĩ kau gagũcihũria nĩ ũgwĩtio special code ũgekĩra Kameme TV, na warĩkia ũgagĩkorwo atĩ rĩu nĩ ũrĩkĩtie mũtaratara wa ku download Stahili app, na no kĩgunĩke na data bundles iria ciragũkinyĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe, na njĩra ya ona ihenya, hatarĩ ũhoro wa kũrĩa marĩ guo, hatarĩ ũhoro wa gweterera, na no ũkĩhũthĩre Stahili app nginyagia gwĩka shopping mwĩroreri wa Kameme TV. Uneta ukiuga atĩ wona wakĩhũthĩra Stahili app gwĩka shopping, ũgakorwo nĩ ũkũheo nginyagia cashback thĩinĩ wa thimũ yaku, na ũhoro ũyũ ũragũkinya tondũ kwĩna ũnyitanĩri mũnene mũno wa endia indo mwanya mwanya, matuka na thondeki indo ngũrani arĩa makĩingĩrĩte thĩinĩ wa mũbango ũyũ na maragĩteithĩrĩria mũbango ũyũ gũkorwo ũgĩkinyanĩra. Na nĩ tũgũikara tũkĩririkananagia ũhoro wĩgiĩ mainie na Stahili app na ũrĩa gũthiĩ na mbere na gũkũguna thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Rĩu tũrenda tũingĩre thĩinĩ wa gĩkĩro gĩkĩ gĩa gũkorwo tũkĩrora magathĩti ũrĩa makiugĩte rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, na ndĩna ngathĩti ya People Daily, ndĩna ngathĩti ya Daily Nation na ngathĩti ya The Standard, na ciothe cikĩrĩ na ũhoro ũrĩa cikĩheanĩte rũcinĩ rũrũ, na niĩ njĩtagwo Kimani wa Ngũnjiri. Tũgũkorwo twĩna Eston Maina thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ. Kũhana ta Eston? Right? Yes. Niĩ na niĩ ndĩ na ũru. To gũgĩtindĩka Noguo tũgwĩka tũgwĩka atĩa? To tũtindĩkire gũkũ. Laikipia kũrerwo atĩa? Laikipia no thayũ. Ithuĩ tũtikĩhingĩrĩrio nyũmba ta Tanzania, na tũretĩkĩrio kuma. All right. Yes, no kũnyitanĩra tũranyitana na Kenya arĩa marakĩrĩra kũu Tanzania, arĩa marakiuga nĩ maragirio kuma, they are being targeted. Tũkĩũrie thirikari twĩtige gũkira. Tondũ rĩmwe when you decide to be quiet, you pick the side of the oppressor. Hĩndĩ ciothe ũngĩkona atĩ kwĩna ngucanio, Kimani, one ũkirĩte, ũmenye nĩ wetĩkĩra gũkorwo mwena wa ũrĩa ũreka atĩa, ũrĩa ũrahinyanĩrĩria. All right. Tũtirĩ na ũru, na hau hena gĩkombe gĩa cai, nĩguo mũmera ũgĩke atĩa? Ũhingũke. Ũhingũke. Kaĩ kũgĩire heho mũno kũrĩa Laikipia? Laikipia rĩ kũrĩ heho kuo, no niĩ ndĩkĩrĩ sawa. All right. Karibu sana, twenda tũingĩre thĩinĩ wa kũrora magathĩti. Ũmũthĩ ndĩna ngathĩti ithatũ iria ndakĩgweta: People Daily, The Standard na ngathĩti ya Daily Nation. Twenda twambĩrĩrie na ngathĩti ĩno ya People Daily, na ũhoro ũrĩa ũhetwo ũritũ mũno thĩinĩ wa ngathĩti ĩno nĩ wa gũtarĩria ũrĩa gũkorwo ciama cia kĩũteti citarĩ na mbeca kũngĩthagathagia mĩbango yao, mĩbango ya ciama itiganĩte, na hihi kunjũgũrania ona ũrĩa ũteti ũngĩbangĩka thĩinĩ wa mwaka wa 2027, na President William Ruto agakĩonekana haha tangĩkorwo ena uge mũnenanene nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ hihi we akĩrĩ na ũhoti mũnini kumana na gũkorwo arĩ president na thirikari, na rĩngĩ agĩkorwo nĩ arakĩona kĩgĩna kuma kũrĩ thirikari na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ. No ciama ici ingĩ cigakorwo atĩ nĩ ciragĩthĩnĩka na gũkorwo cikĩrĩ na ihinda iritũ, nĩ gũkorwo mbeca iria cibatiĩ nĩ gũkorwo cikĩamũkĩra kuma kũrĩ political parties fund citirĩ ciramakinyĩra. Ngathĩti ĩno ĩgĩtarĩria atĩ mbeca cia mũico iria ciamakinyĩire ciarĩ cia gĩcunjĩ kĩa mbere kĩa mwaka ũyũ, nĩguo makinyĩirwo nĩ mbeca, nĩ kuga atĩ gĩcunjĩ gĩa kerĩ na gĩa gatatũ matirĩ maramũkĩra mbeca icio. Kũringana na ũrĩa mathabu makoragwo mabangĩtwo, mbeca ici mabatiĩ gũkorwo makĩamũkĩra nĩ ciringi kana nĩ gĩcunjĩ kĩa gĩbũgũ turuma ithatũ kĩa bajeti ya oro mwaka. Nĩcio mbeca iria cibatiĩ nĩ gũkorwo cikĩgayanĩrio ciama citiganĩte cia kĩũteti kũringana na ũrĩa cigĩkinyanĩirie ikĩro iria cigĩbatiĩ. Kwa mũhiano, kĩama kĩa ODM rĩu nĩ kĩrauga atĩ nĩ gĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩneo ciringi birioni 13 nĩ kĩama kana nĩ
political parties fund no mbeca icio citire ciramakinyira na koguo riu gugakionekana maya ni maundu mangigithagathagia uria ciama ici ciragibanga tondu ni cigũgĩbatara gũkorwo na mĩhang'o kũrĩa matũra-inĩ mĩhang'o nĩ ĩragĩbatara gũkorwo na mbeca nĩ magũbatara gũkorwo marĩ na aruti a wĩra nĩ magũgĩbatara gũkorwo mena wabici iria marakĩrĩha na mangĩkĩaga gũkorwo matigũcirĩha ona ene wabici icio no makĩage mwĩhoko nao na koguo magakĩonekana hihi nĩ makĩhatĩrĩrĩkĩte rĩu wabici ya mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti ĩrĩa nĩyo ĩkoragwo ĩhetwo ũigĩrĩrĩki wa kũramata kĩgĩna gĩkĩ ũguo nĩ yanjĩtie kũria ciama cia kĩũteti gũkorwo cigĩetha njĩra cia kũgeria gũteithĩrĩria gwetha mbeca iria cingĩmateithia gũtwarithia na mbere mĩhang'o yao na ũyũ ũgakĩonekana tarĩ ũgwati mũnene mũno ũrakĩanjĩria kũingĩra haha. Bwana Eston, meciria maku mahana atĩa megemainie na ũhoro ũyũ rĩu ũguo wagĩikara? Gwĩciria thirikari kana mũtongoria wa bũrũri arageria kũhũthĩra kĩndũ in politics twĩtaga the carrot and stick theory, atĩ ciama iria citarathiĩ na ũrĩa arenda cigakorwo cikĩhũrwo the stick, cigakorwo cikĩimwo funding, na iria cirakĩoneka ta cikũina ndaci ĩrĩa arakĩenda gũkũya cigaheo carrot. Tondũ kĩũgatiba ciama citũ nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩheo kĩgĩna kĩũraigwo kĩa 0.3% of the total budget, na tweka ithabu wega nĩ hakuhĩ tuge birioni 100 o mwaka nĩ ciganagio he ciama citũ. No nĩ kũroneka kĩama kĩrĩa kĩroneka ta kĩrateithĩka no kĩama kĩmwe kĩa UDA kĩrĩa nĩkĩo kĩama kĩrĩa gĩkĩa mũtongoria wa bũrũri. Ona ciama ici ingĩ affiliate ici mwĩtaga Ford Kenya na kadhalika ona cio itirateithĩka, tondũ ngwĩciria president arageria rĩrĩ kana thirikari irageria kũ-align ciama ici in a way that cigũkorwo ci dependent on the government, tondũ ririkane katiba yugĩte ciama ici no nginya cikorwo na ofici 24. That is half of the counties in Kenya, na nĩguo ofici cikorwo cikĩruta wĩra no nginya cikorwo na funding. Wa kerĩ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo na mĩcemanio quarterly. Mĩcemanio ĩno nayo nĩ ĩrabatara funding tondũ no nginya members aya ũmenye ũrĩa magũkinya mĩcemanio. Na nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo na projects cia women and people with disabilities. Ciothe irabatara irabatara mbia, na nĩkĩo ũrona rĩmwe ciama cikoragwo cigĩthiĩ mwena wa mũndũ ũrĩa wĩna kĩgĩna kĩama nĩwe ũkoragwo na say, tondũ nĩ cikoragwo cigĩtegemea mũno andũ acio mena ũhoti wa mena gĩcoka kĩu kĩa mũhuko. Na rĩrĩa waima ciama ici funding rĩ, you leave them at the mercy of the government, tondũ angĩkorwo mũingĩ rĩ already nĩ ũrafund ciama ici na taxes, in as much as tugaga nĩ twagĩrĩirwo kwehera ũteti wa ateti kũheana cai akorwo nĩ andũ marafund ciama ici rĩ, in real sense mũingĩ nĩguo fandaga ciama ici. It's only that mbia ici iria irutagwo nĩ mũingĩ through magoti mao rĩ, 0.3% ino ndirakinyira ciama ciothe, irakinyira the ruling party, na ngwĩciria it's a deliberate effort ya gũtũma alignment cikorwo cigĩfavor thirikari, atĩ angĩkorwo nĩ ũrenda favor ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna gĩa kĩama no nginya ũkorwo ũkĩina ndaci na thirikari. Ũguo kũu nĩ kũhotomia democracy ya bũrũri. But nĩona ta hihi thirikari ona ĩngĩgĩthiĩ kũnene mũno hihi strategy ĩyo ĩngĩthiĩ kũraihu nginya ha? Wa mbere ona kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩirwo gũtũmakia mũno nĩ it's a blatant contempt of court, tondũ igoti nĩ rĩaugire na nĩ macindire igoti na makĩrwo it's illegal for the government to withhold kĩgĩna gĩkĩ, tondũ ona gĩkĩ ti kĩndũ kĩagĩrĩirwo gweterera supplementary budget, tondũ it's something that is provided for by the constitution. Ũguo mende kana matiende no nginya ĩkorwo ho, ti kuga atĩ matirĩ considered na supplementary budget ya mwaka ũcio. It's not supposed to be like that. Nĩ gĩkatiba nĩ yagĩrĩire gũkorwo hindi ciothe a priority, kana thirikari ena mbia kana ndĩrĩ, because the democracy of this country nĩyo ĩtũmaga bũrũri ũikare ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo na opposition, nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo na thirikari, na wĩra wa opposition nĩ gwĩka atĩa ku make sure nĩ ya keep kĩndũ tũtaga checks and balances, atĩ thirikari nĩ ĩigwo ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu no okay, kĩũria kĩana no ĩkorwo sustainable rĩ,
I think so far so good it has worked. Tondu ciama itirathi uria ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩthiĩ. Tondu nĩ ũraigua opposition yekĩrwo atĩ nĩ mũkomete mũno, nĩ mwagĩrĩirwo gũkorwo thirikari ndĩrakoma, nĩ ĩingĩrĩte macinani piũ. Ona inyuĩ nĩ mwagĩrĩirwo kũingĩra macinani. Maraingĩra macinani na kĩ agĩkorwo thirikari ndĩramahe kĩgĩna kĩrĩa magĩrĩirwo kũheo makorwo makĩingĩra macinani. Tondu macinani kũingĩra nĩ kuga you will need to spend. Ako nĩ tuge nĩ gũthiĩ gwĩka project cia atumia, gwĩka project cia domena mawathe, mĩcemanio ya ciama. How are you going to do it without resources? Yeah. All right. Nĩ tũgũkĩhoka atĩ nĩ gũgũkinya ihinda rĩngĩ mbeca icio cikĩrekererio. Ona gũtuĩka maybe kĩũria kĩrĩa rĩngĩ mũndũ angĩenda kwĩyũria nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa ciraheanagwo kana tuge rĩrĩa gũtakoretwo kwĩna thĩna kana ũndũ ũcio ũkarorwo na lens ya atĩ no nĩ political strategy, mbeca icio cikaheanwo rĩngĩ na cikaheanwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Nĩ tuonaga ciama cigĩthiĩ matũũra-inĩ especially immediately after gĩthurano rĩ, gũkoragwo kũhana nĩ ta ciama ciamba gũtiga mĩhang'o mĩingĩ, kũrĩa macinani ũgakoraga nginya wabici ciao nĩ ta ciahingirwo, na hĩndĩ ĩyo na kĩgĩna gĩkĩrĩ o kuo. Ũgakora mĩhang'o mĩingĩ ndĩrĩ kuo, rĩngĩ mĩhang'o ĩtigarĩte o gũkũ Nairobi thĩinĩ wa headquarters. So we need to make a difference. Okay, wambere ucio nĩ wĩra wa ORPP kũhakikisha atĩrĩrĩ, kĩgĩna gĩkĩ kĩarekererio rĩ, ciama ici nĩ cirathiĩ kũringana na ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩthiĩ. Tondũ no nginya gũkorwo na mĩcemanio quarterly, na nĩ magĩrĩirwo ku-ensure nĩ kũrathiĩ ũguo. Office of the Registrar of Political Parties nĩo magĩrĩirwo kũhakikisha atĩ ciama ici nĩ iracemania ũrĩa kwagĩrĩire, na ciama ici nĩ ireka tuge mĩcemanio ya women empowerment na persons with disabilities empowerment ũrĩa kwagĩrĩire. Na umenye in as much as bici cingĩaga kũrekererio rĩ, bado nĩ makoragwo na requirement ya atĩ gũtirĩ mũndũ ũmwe ũngĩkorwo ũgĩbanda more than 5% ya kĩgĩna gĩa political party. Ũguo in as much as kũratuĩka ũrĩa wĩna gĩcoka financially nĩwe wagĩrĩirwo, nĩwe ũrageria gũtindĩka ciama ici rĩ, bado ona gĩgatiba ndagĩrĩire. It's illegal to fund more than 5% of the activities of the party. No akĩona ũguo ũgakora ciama cira operate somewhat illegally, tondũ nĩ ũrakora nĩ mũndũ ũmwe ũkuĩte kĩama. Ũgakora maybe ni DCP kirategemea Rigathi wa Gachagua, ũgakora ni Wiper kirategemea Kalonzo Musyoka, na ODM kirategemea Raila Odinga. And it's not supposed to be the case. Tondũ gatiba gaitũ nĩ getĩkĩrĩtie the taxes, magoti maitũ marĩa tũrakorwo tũkĩrĩha nĩguo tũkorwo tũgĩtũgĩria democracy, makorwo magĩfund political parties. Na at least hĩndĩ nginya ya uhuru wa Kenya nĩ tuona nginya chama gĩtagwo atĩa kĩrĩa kĩa macinani, chama cha macinani, ũkona gĩkĩheo na ũkona milioni 3. At least it's something. Ciama nini nĩwona atĩ cikĩheo at least, nĩndirikana he hĩndĩ ODM ĩrĩga kũheo ndirikana nĩ 168 million. Rĩrĩa njĩrĩga kuona thirikari ya Uhuru wa Kenya kĩheana kĩgĩna gĩkĩ, thirikari ya William Ruto tionete handũ ĩgĩtangatha ũrĩa yahe ciama ici mbia, which is very sad as a country. All right. Ũhoro ũcio nĩ ũtambũrũkĩtio wega thĩinĩ wa karatathi gakana, na ũkĩringainie na ũhoro ũngĩ wĩ haha ũguo thĩinĩ wa karatathi ga gatano wa atĩ rĩu itua rĩa ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua kuga atĩ angĩenda kũheo gĩcunjĩ kĩa 50 gĩa thirikari, na atĩ nĩ aranyita mbaru Kalonzo Musyoka kũheo tigiti wa gũkarirũkia mwena wa mũng'ethanĩro, kana gũkarirũkia tigiti wa mwena wa mũng'ethanĩro gĩthurano-inĩ kĩa president. Rĩu nĩ ũhoro ũrehete ũrugarĩ na ũkambũrũra maoni matiganĩte kuma kũrĩ arĩa makĩroraga ũteti na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ. Andũ arĩa makoretwo makĩrũmanĩra na mĩario ĩno marakiuga atĩ Gachagua gũkorwo agĩtia gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ 100 nĩ ta gũkorwo arakorwo akĩhũthĩra ũteti kũhũra biacara, na rĩu akonekana ta acoketie ndereti ĩrĩa yarĩ ho ona agĩũka kũhagũrwo ĩgĩmainie na shares. Kũringana na ũhoro ũrĩa ũrakĩheanwo haha nĩ atĩ Gachagua arendekithĩtie Kalonzo Musyoka akorwo no kũrirũkia bendera ya mwena wa mũng'ethanĩro. Nĩ ũkũmenya atĩ nĩ gũkoretwo kwĩna nderetio ya hihi no gatagatĩ ka arĩa manĩrĩire nĩ makahũranĩra gĩturwa kĩa president ũkaheo tigiti ũcio, no ningĩ ona gĩturwa kĩa running mate no kĩronekana gũkorwo kĩngĩkorwo kĩna ũrugarĩ hapa na pale. No kũringana na Gachagua meciria make na mendikithia make nĩ atĩ governor wa Trans Nzoia George Natembeya no ũbatiĩ gũkorwo arĩ mũnini wa Kalonzo,
nake Matiang'i agĩkorwo atĩ nĩ ũkĩheo oro gĩcunjĩ kĩngĩ gĩa thirikari, na rĩu ũhoro ũyũ ũgakĩonekana tũrakĩrehe ũrugarĩ. Amwe arĩa marĩtie ũhoro ũyũ nĩ atongoria a kĩama kĩa ODM arĩa rĩu makĩheanĩte meciria mao na njĩra ngũrani, oro ũndũ ũmwe na atongoria angĩ. Gavana wa kũrĩa Homa Bay Gladys Wanga augĩte atĩ Gachagua arahũthĩra marakara gũtindĩka agenda yake, na mĩario teyo nĩ ĩkĩarĩtio nĩ Secretary General kana mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩa ODM Edwin Sifuna, na akĩarakiuga atĩ itua rĩrĩa Gachagua kana meciria maya ma Gachagua nĩ makuonania nĩ mũndũ ũtindĩkĩrĩirio kona-inĩ, na rĩu arageria kwĩhatũra na gwetha njĩra nĩ ĩrĩkũ. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni ũrĩa tũgũkorwo nake ihinda rĩtarĩ kũnene augĩte atĩ mĩario ĩno ya Gachagua no yanjĩrĩrie gũtukania aikia a kura. Acio rĩu nĩ atongoria marĩtie ũguo ngũrani. Rĩu meciria maku mahana atĩa? Gwĩciria foundation ya ũtetiri ũngĩenda gũtaũkwo nĩ ũtetiri, you go back to the very meaning of politics. Na he mũthomi ũmwe mũũgĩ wetagwo David Easton wageririe gũtũtarĩria in the simplest terms possible what is politics: the authoritative allocation and distribution of resources. Nĩ ũgai wa kĩgĩna, ũkamenya no ũgũkinyĩrwo nĩ kĩgĩna, agũkinyĩrwo rĩ na agũkinyĩrwo atĩa. But at the same time, it is also the art of knowing what to say and what not to say in that regard. Ate niguo ũteti nĩ ũhoro wĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna kũrĩ andũ ana hĩndĩ ĩna na kũmenya ũrĩa magũkinyĩrĩrwo nĩ kĩgĩna kĩu. No ngwĩciria kĩndũ mũtongoria wetagwo Rigathi wa Gachagua agĩrĩirwo gwĩbundithia hanini rĩrĩ. Sometimes there are things you do behind closed doors, you don't just say it outrightly. Ngũrani yake rĩ na thirikari nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe thirikari nĩ ĩreka. Ona ngwĩciria muungano wa Kenya Kwanza nĩ ekire maũndũ maya mothe, no yakire maũndũ maya mothe in closed door. There are some things you don't announce. So rĩrĩa wauga thirikari no thwe gũthiĩ he gĩcigo fulani rĩ, already you're going to nĩ hagũkorwo na opposition kumana na icigo ici ingĩ cikũria atĩrĩrĩ, gĩcigo kĩu kĩmwe kĩraheo nuthu wa thirikari tondũ nĩkĩo kĩagĩrĩirwo gũkorwo Kenya kũrĩa yangĩ. In real sense we are argue in terms of tyranny of numbers. Auge atĩrĩrĩ, ta rĩu thirikari ĩno ĩho ya Kenya Kwanza rĩ, gĩcunjĩ kĩa 47 nĩ ithuĩ twekire atĩa. So that means we should at least get 47% of government according to reasoning yake. No rĩrĩ, thaa ici opposition yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩhĩmbĩria a Kenya othe. Yonanie there is no discrimination whatsoever. Nĩyo thirikari ĩrendekana tondũ thaa ici andũ marenda mũndũ kũhonokia Kenya, na marenda mũndũ kũhonokia Kenya kumana na nginya ũteti ũcio wa ũkabira. And nĩ nyendaga mũno kũhũthĩra mũthomi wĩtagwo Nicola Machiavelli waugire atĩrĩrĩ, maũndũ maya ona to nginya ũkorwo ũkĩmenya ũguo. A prince has to be, for example, religious, even though they are not religious, they must appear. Ũguo no nginya o appear, not tribalic, even if you are. Tondũ for Rigathi Gachagua he kĩndũ twĩtagwo intrusive thoughts. He thoughts ũtaugaga he meciria maku marĩa wĩciragia mũtwe-inĩ no ũndũ ũngiuga outrightly. Is the government tribal? Very much so. You have seen that in appointments and everything. Nĩ ũkuona nginya ũtongoria ũrĩa wĩho nginya wa parastatus na kadhalika. The government is very tribal, but they don't say it. Na nikio it's very easy moke maike ate makomithie Gachagua mauge you're being tribal because he is saying it. So niagĩrĩirwo gwĩbundithia what do I say and what do I not say in terms or in matters politics. Yes, nĩguo niagĩrĩirwo gũtetera kĩgĩna kĩrĩa gĩkĩao tondũ nĩakiugire kĩndũ kĩrĩa gĩatũmire ona akorwo agĩthinĩkanio nĩ atĩ he is the only person ũrĩa ũtekĩrire kĩrore agreement-inĩ ĩyo ya Kenya Kwanza. Na noko nĩ athomete ũguo rĩ, the only thing he will need to do is the same contract. You don't have to say it. It doesn't have to be a verbal contract. It can be written. No rĩrĩa ũramiuga muthenya barigici nĩ ũrakorwo ũkĩingata the smaller communities that would want to join the united opposition tondũ mararigwo angĩkorwo ngayo no ĩrekwo njĩthĩ na tũtironekana handũ rĩ, we might as well just go to this government at least tuna assurance ya nĩ tũkuona kanyamũ kanini. Ũguo it is good and bad in equal measure. But ona mangĩthiĩ marĩrie tuge kwa mũhiano mathiĩ mehingĩre handũ arĩa othe rĩngĩ marakĩgeria kwaranĩria na atindĩke oro ndamoro ĩyo
don't you think ne kurehe nginya mugayukano gwi coalition iyo, and at the end of the day the effect iria cingiumira riria aritie na kanua no cio cingiumira nginya riria gukugia na mugayukano ucio ona kuria thutha wa hema? Gwiciria utetinia, it's about negotiations na bargaining, na gwiciria we no toria iguaga atiriri ungithie kugura nguo hando ni uheagwo bei ya mbere. You can negotiate a down price. Toginyo gore na bei yo. Weto kuroka na bei yake ya mbere 50% of government. Now it's upon now these other members of the the opposition to say, Asha, what we are offering is this much. Gwiciria ni thogora wake wa mbere. He's just negotiating for his people. I hope he's not could negotiate or negotiate for his own personal interest. Or for the interest of his people. Okay, it is for a legitimate cause. Kiredra ugania tiriri. Hema odo, hema odo matauga go muthenya shararoko, you see, because what you don't know does not harm you. Ria muingi uraigira tuge mung'ethaniro iniri utakumenya hena arrangement teori. Sometimes you will feel more at home than Amera, there's nothing for you outrightly. So that is what he's trying to say. Thirikari nuthu ni itu. Inyo uria mugwibanga ni ha ni hanyo. Already yes nirarehe mugayukano ucio wa tondu harahana ta some people belong to the opposition more than others. Andora ikoritwo the muratuturane na mugatutua nuthuri. Na inyiru mwika mwe nuthuri. It begs the question kai mung'ethaniro ari wanyu. So he will need to know what to say and when to say it and what not to say. All right. Reke tuthie na mbere maundu ngwiciria no maingaigi uguo ringi makiyumiragia. Taru ni rigite kwaria uhoro wigie atongoria ya Mount Kenya. Na kaundu kau nako no karehete urugari muno. Andu makigeria guthima kana hihi ne magikinyanirie ikiro kana matikinyanirie. Ndirikanaga direct yo ni ndari nayo na ngiuga thina uria munene ona tukoragwo naguo gicigo-ini gitu kia Mount Kenya ni ati ungirora icigo cia Western na icigo cia Nyanza ni ugukora atongoria aria makoragwo magithurwo ni atongoria marataũkwo ni uhoro wigie mathie bunge ni maramenya wira uria magirirwo gukorwo makiruta. No guku gwitu turoraga andu aria mena igweta na igweta gukorwo na igweta ti kuga wina umenyo wa gukorwo ukiruta wira uria uraheo urute ni muingi. No ti kuga nduri. But it has proven so that for most of them gutiri kiria maugite bunge tayuta munyo mubunge wako dio kiria reuga bunge, but now in the downside agikoda auta wira bunge na guko ngidarauta, you see. But now in the downside yata tikuga timodo muthomi, you see, there is that now irony at the same time nginyashu ya thomuri ona moka ground tosho witu ri dagitare gutiri wira araruta ogwo. So na gwakora hena handu aria matathomete ningi no ni mararuta wira. So I think I think gwiciria haha ni wendi na nikindo nie kaingi nyonaga there is a need agikorwo mundu niguo atuike wakiriri ni athiaga cukuru agathomera wakiriri niguo tuke dagitari ugathie cukuru ugathomera dagitari. Gwiciria niguo tuonie mu Kenya commitment at least otoria ugienda kuruta wira office yothe. If you want to be a public servant no nginya ukorwo ugika public administration no kone certificate no corona something that tuge nigo kona examination ya atongoria agiko mundu ni arenda guto serve bunge ito onake ni akorwo no nginya akorwo agithomera utongoria tuone atire mundu uyu ndanoka ha okuonjoria ndanoka ha tondu ni arona akigena hare kwina mushara mwega. But that doesn't guarantee at it does not guarantee but at least if you have dedicated yourself at a nidreda no weke ugo ni ndo wa qualification no weke ugo ni ndo wa qualification but that means it works in our favor. No akorwo ukimenya maundu utaramenyaga megi utongoria no age kumarutithia wira no ni uwi ndogoka twiri atiriri ati ndekona nona tondu ndiui ogwo na tungi if we recall you we will recall you from a point of ni uramenya kiria wagirirwo ni gwika no ndoneka ati ndoneka tondu go nita kunjira atiriri aikorwo tuge for example no korwo wina umenyo wa gutwara ngari wega na wina license no bado no utwaraga ngari urure ati ndwageri guko na license. Asha ni ndauga ne kwageri guko na license yo yotongoria mundu athia thomere utongoria tuge ni kahinda kaigana atia otoria public servants werago no nginya uko na certificate yake public administration ona ne makona na certificate orogoria political science makro makimenya at least a few things about politics. But you see do you kana nitaranyita reciria yaku but tare ule
andå arä othe matwarithagia ngari Nĩguo. Nairobi ĩno kana ona bũrũri ũyũ Nĩguo. mena license Nĩguo. mena license but how many complaints do you hear cia andå a sector na nĩ matwarithagia ngari ũru Nĩguo. ũguo na ũguo na ũguo so that means iratathi rĩu rĩ Nĩguo. rĩtirakũhe any qualification. It's like telling me ũmũthĩ rĩ how many people do you know tondũ we ũgĩkĩte political science rĩ nĩ andũ aigana ũĩ mekĩte political science Okay, me bunge kana matari bunge wherever okay, andå arä a mekĩte political science nĩ aingĩ Okay, some practice hau, some do not nĩguo how many do we know that practice that same political science? at the same time I will say not all of them practice Exactly. nĩguo No nĩ mena gĩthomo mena maratathi and they don't haya practice nĩ igana matekĩte political science they